Kuri mundu mutigarite uria ngai angihuthira atume kanitha wa ihinda riri ugaruruke. Thank you thaimo na dagika ikumi na inya Pastor Kefas ari haha ngigira kuria Facebook tui live kuria gwa baruthi wa thayo page Kigosho FM Kenya na unyite video share ni njui wina mweke ucio wa kuhota guthoma na gutaukwo ni kiugo thiini wa tabarira ya kwambiriria muthenya wa umuthi kuthi nginya githaa kiu gia thaa igiri. Good morning mathani ya gosho mathani ya gosho muno ndakina na gukuona thengi muno yes kegoriria happy new year ari arai ni oh happy new year too tukiri ni turi ngaini last year hari arai ni by the way turi ndi last year yes na riu ni turana mwaka ungi mweru ngai ena maundu mega amen na ni ndiamenya ni gutwariria by the way ni mwaka wa maigani muno turuga ni wa 2019 yes 2019 na tugaga ona bona baho ri rugamiri thini wa bibilia na namba mirogo iri irugamirire ukuri wa ngai yes ukuri wa ngai na namba 19 irugamirire witikio so dina witikio mwako yo ri kuri na ndume gukuru kuma modo ine maria mana koro ringi meingiritie mairiritio makimenyaga matekomenya ukuri wa ngai dina witikio cio amen yes ndakina ni gukuona rucini niguo na kumenya ati ni uguturithia ki niguo karibu thank you mono yes yes ya umuthi deda twari ki ukia ngai niguo na ni tugukirikira yes na ndera menya mundu othe watuthikiria faruthi eh no seri handu wa kwandika na de ku motheri aya cha no ni kafa ndeka ni kafa mundu ngicaria kara muna karatathi yes tondu ni njui ni he gukorwo na mweke ucio wa kuhota gutaukwo yes maundu tutaroi niguo ino ni moya tafarire gukwo ikiguni hari andu ingi muthini wa mwaka uyu na ndu ingi ni mekugaruruka na mamenye ngai uri awama ni gukorwo na ihinda riu ria gukorwo mundu agitaukwo yes na kumenya kiugo niguo we guthoma kiugo na gwe kumenya kiugo guthoma na kumenya riu nikuo tugwikirira yes by the way game gira tere dini kure Jeremiah yes ati gare ha the ari dime na kumenyo yes tado matuko mare tuli ri ando wa ngai muri tene kwa gomenyo yes no ni magite koma tho menyo ucio tado menyo kire ho yes na nikyo mothenyo mothe dia tusuthiri tukio kya ngai na nikoda turute in fact he ma de ko itano ga kire dera turute ri yes he thino awa ayufu ayufu ikomuna igiri aifu kumne gire mo harwa mugwanja yes. na ni guthomera muthikeri mandu kumuruga tiriri no takiuria inyamu yes. takiuria inyamu na ni igukuruta uhoro kana uri enyoni cieriraini na ni igukwira gucokera ringi takiuria inyamu na ni igukuruta uhoro kana uri enyoni cieriraini na ni igukwira kuma ni atiriri ginya enyoni cieriraini ri no ikurute hena maundu ngirora nyoni ikurute maundu taroi werute na nyoni na nikyo umuthi ni gwade tusuthiriria maundu maigana no gwade turute na nyoni gimwe itagwo nderi na thiini wa nderi ni tukuona maundu mirongo iri na meri ma nderi kana characteristic 22 yes. cia nderi ni tondu thiini wa bibilia nderi ni igwetangitwo farauti na nderi thiini wa bibilia igwetetwo maita 34 maita 34 deri na tugaga na bio the togwo ndauga he ndu irugamirire yes. na namba 34 ri kuringana na bible irugamirire naming of the son ni mwana gutuika ni aturito kuringana na kiyahudi ri yes. waciarwo thiini wa mucii ri he hindi gwathondeka gwo igongona nigetha baba wanyu ri agako declare we wi mwana wakinyia level ya maturity so ageta ndu itura karugairwa na agagutangatha we wi mwana so namba 34 ri irugamirire gutuo mwana
Yes. Na delito uga egueteto maitamero gota tona manadini wa Bibiria. Na rito wa delini na kehibiria ni lari. Le minita gotarora aga na mokanyi. Deli. Ru deli yo enyewe. Na kehibiria minita gotarora aga na mokanyi. Kogo no ginya toa jiri hanega da tukiro la nyoni ye nori. Tadu hena maudoma igano toko ruta no ginya to menye maudoma igano na gaya reti gore deli. Na by the way le, a deli de giri ganera. Tadu ona toa di goro le, totikari ganero ne deli. Nitado ni okogo riri nyari. Madeko mogita dino magete kiri ya kia nenele. Mehari siube inya ire muoyo. Na siube isinya ire muoyo le, o kio gore kena odhiyo. Ohane ina kedo frani. Nekore. Nikore kiube kimwe kena kiogo kihana mundu kingi ndegwa kingi muruthi na kingi ndari meaning ile igoro nikore siube inya sina siogo inya na kiogo kimwe neta kia ndari na ringi farothi no njuri ai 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 ka muhunjiruga horo wake ithino Ezekieli imwe ri siube isinya ri ni araika ni araika na riu ri kuona ni atiriri kwina muraita bible ruga na metago akerufi akerufi ni aya ndokitho ma Ezekieli mwe na nikikira to marigithanio na kiongo kia deli na no ginya tusuriria deli ni maundu mariko ma deli magwete to thini wa bibilia in fact farao deli thini wa bibilia kuna verses ninge to gwo 40 to na nyigwete ti guri deli na gwo vasiga no na tu gwo gwete to na nje kurikira thini wa dafuri igana ri ithatu muharu ithano madiko mugite ngai atuhonagia na maundu mega na keruhia oyuthi witu ota deli kuna ni atiriri ngai atuhonagia na maundu mega no agacoka agatweruhia ota deli kona ni niagweta deli ndabia kubona no ajeru kona ndabia kubona thini wa Isaia 40 muhari wa gato wa nuri mari kumugiti aria metagirira ngai wao mari erohagirio hinya ta deli mari obokaga na mathagu ta deli kona ni atiriri stiri Isaia ri ni aragweta uhoro wa deli thini wa thama 19 muhari wa nyari ngai akiriria ciana Isiraeli agicira atiriri hindi ya mwale furo liyo wa misi lile damo kuire na madhagu makwa otadeli. Damo kuire na madhagu makwa otadeli. Kuna niya terere, deli ni ilago etaguo. Kukwune liye kumina igerere, mwahari wai kumina inya. Mada kumo kikwa mwodo hajole wandekete akeheo mwanari. Na bere yake kwenye damadhi ya gira gia daka heo mwanari. No ona damadhi ya keda kugiria mutumia daka heo mwana. Mutumio yono wa hiru mwana. Na mariko mugete hidiri ya mutumia hiru mwana mwana. Kyo yoge toro iti ni kyo neme. Dako nekene damadhia. No muhari osio iku mwenye mariko mkugate riri. No na kegai akeha mutumio ya madha guta madari. Negatha ore wero ine kodo hari riri yo. Kona ni ati riri ona hauri. Deli no irago ito. Dini wadhi mo mirogo etato. Muharu wa ikumina nyanya, na wa ikumina keda. Kwa ima odoma na mama kirie Solomoni. Matika mkete, ni ma odoma tatu asa ona ni mana. Mama kirie Solomoni. No mwema siyo mana ale, ni ulea deli edhi ya galera ini. Ni ulea deli edhi ya galera ini. Nitado, ni ama kirio ni ulea deli edhi ya galera. Dame nyaga, akiru, hai, deli ino edhi ya galera ini. Kukwa, ni ama kirio, o mwema siyo matatu ona ni mana ale. Ni deli guzie galera ini. Ulea edhi ya galera ini. Kukwa, isiyo no kera tuwae uria tuirobuka akamaka ni horo wayo naku ai ko bible nera wetanga forothi maitama amothe ithu enyewe ri tungia kwiruta na ndari niki na nikio tu haha tukirumerera ayufi kominegire muharo mugwanja uria inyoni na niko muruta ni maundu mariko tungiruta iguri ndari na dauga kwina maundu mirongo iri na meri tukwiruta iguri ndari na nitukumarikira na njira diku muno nigetha twirute na tuone. In fact, ni gada nyagiri maundu maya ri. Thini wadi turona mi mirogota kana gucokiriria mathani mirogota to na igiri. Uma muharu wa kenda ginya muharu ikumi na igiri. Hayo ndu mwe ngai ugire. Augire atiriri, o turia deri ya arahuraga tucui twayo. Ugu noguo ngai nake arahuraga Isiraeli amakwita kuria werini. Augite ugu noguo nani ndamwekaga. Niguo o ria menyagirira twana na tu na mathagu maya. Uguo noguo nake atumenyagirira kuonania ngai ni aregirithigania na ndari muno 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 na ni maundu mariko ma ndari farothi tungiruta nigetha muthikiriria akorwo ekarata thiriri ni tuciri undu wa mbere undu wa mbere tubatie kumenya wa ndari
deli ndio bokaga nyano na nyoni iringi deli yo bokaga na deli iringi ndio bokaga na nyoni iringi ndugikora deli na ngoko yo bokaga na deli iringi yo bokaga na deli iringi oko we deli ehe uthianagia na deli bas no koro we deli ndugithie na ngoko nambia gukuona ri kuwo deliri digithina na nyoni ringiroguo ithiaga na deliri ingi no gu ni gutufati guruta undu wa mbere tandu twero tiriri turie nyoni na ni guturuta kuwo tukiruta na deliri atori atia ti andu othe ufatie kwenyitithania nao ti andu othe ufatie kwenyitithania nao take guhegere kanero mwe farothi thini wa bibilia ri Daudi na Jonathan mari ndugu muno ona kwi mahinda gwakinyire thini wa Samuel wa mbere 18 ngoro ya Daudi na ya Jonathan ikinyitana muno na gwikinya kaida nginya Jonathan akioya nguo ciake nginya cia mbara nginya nguo cia mwiri akinengere Daudi akirage kiwo ndigwikira ici Daudi akiraga magicenjania na nginya makigia na kirikaniro na Jonathan no he kindu kimakige muno thini wa bibilia ona mathondekete kirikaniro he handu gwakinyire Jonathan ri agitigana na Daudi agicoka agithie akinyitana na baba wao na ririkana already Ngai ni aregete Sauru no Jonathan ri ona thondekete kirikaniro na David ri akiaga kunyitania na David agicoka kunyitania na baba wao na hindi imwe na baba wao magithie Griboa baba wao agithie kurwa bara na Wafilisti mugwe uria wabatie kuraga baba wao kuu ne kuo Jonathan akwire tandu makwire hindi imwe na baba wao ti tandu ni abatie gukua no ni tandu athondekire kirikaniro na Daudi no handu ha gutonia na Daudi mundu acagurwo ni Ngai akinyithania na Saulo mundu uregetwo ni Ngai ni wega kumenya urenyitithania nao tandu no wenyitithania na mundu muturire waku uthukire hau Jonathan akwire ni kwenyithania na Saulo handu ha kwenyithania na Daudi na umuthi ukiria githokitie andu ingi farothi ni andu aria menyitithanitie nao ni kuri andu ngenyitithania nao kuma hau ukwendekaga umeneke kuri andu ngenyitithania nao uma na bara onene ne hamakiria ni kuri andu ngenyitithania nao urari muhoi uthirie mahoya ni kuri andu ngenya ona urari mwihingi uri mwaginya ni kuhinga uthire na uriganirwo ndirire ndithia na nyoni ciothe ndirie thia na ndirire ingi mwakoi wa 2019 ri ugutorana na tarike gwire kiria kianinire roti ri ni andu uria thire nao roti ndari mwite ni Ngai mundu uria wari mwite ni Ngai na Ibrahimu agietwo kuma kwao no mandiko mugite roti ri akirumira Ibrahimu na ni tandu wa kurumira Ibrahimu ri mandiko mugite in fact arathimirwo ona ke akiandika andu wira agikorwo ni ndo nyinge nginya maikaraga makiremwo ni guikara ni uria marathimitwo tandu roti na Ibrahimu magwikinya kaida makianjagwa makianjagwo kanirira in fact bibili ugete rere areithi aria aroti na areithi a Ibrahimu nio majire gukanirira na kuma hau ri Ibrahimu na roti no magiukanirira Ibrahimu akigotirie bara tufati gukanirira ithuo the twi ndugu ithuo turi andu amwe turi andu anyumba emwe akiuga wisagurire mwana uria na wasagura mwana ona ningothi mwana uyu ngi roti magitigana na Ibrahimu agithi mwana wa Sodom hau ni horoti athireire tando ari na kirathimo hindire ari na Ibrahimu no atigana na Ibrahimu ri muturire wake ugithukira hau tando ni kuri andu ungenyithania nao guthire hei hau ngani gucokera we ti kuri andu ungitwarana nao uthire bai ndere tarike gutheki athie kuri a Sodom ri hindi ya chida Roma muthamaki umwe thiini wa kiambiriria 14 okire kuhurana na Sodom ri atahire roti na indo ciake ciothe iria agite hindi iria mari na Ibrahimu etigithukania na Ibrahimu ri indo ciake igitahu uria wokire kumuteithia ri na Ibrahimu o uria na amuteithia ri still ndacokire kwenyithania na Ibrahimu acokire Sodomu na hau niho nginya roti ririkana indo ciake ciathirire makiura na iretu wakeri na mutumia na mutumia na magithiaga ri akihugura agituika higa ria cumbi niki tandu roti ndamenyire andu aria batie kwenyithania nao na aria atabatie kwenyithania nao tandu mundu wothe wi uyu ni nderi nio batie gucagura arata ake andu angi ni ega muno no ndu mabatie ndurabatara mundu wothe thiini wa thi ati andu angi ni ega muno ndurabatara mundu wothe guku thi asasa ona ngiiga nduko takiguragirwo ni andu othe of course hindi no wina ma customer maku
friend without a vision. Tondu uria nyitania nake etago mamuri na mamuri ne kuwa kioneki. Konani enjithanitie na mundu onake wina kioneki. Umuthi mundu rafatara kuinjithania nake ni mundu wina kioneki. Tondu kwina ndu ngeinjithania nao kuma hau. We mwenyewe urai muthii kanitha wanjie guceragirwo na wanjie gutiraga. Tondu nake ni atiraga. Nyonie murata waku. Ngwire we wiyo. Musera na mokondore. So kogu noega kumenya maodo mage. Na difati kwe kodo tadora tani mareka. Bati kwe kodo tado kio kia gini kirajira. Na nikio tuerua turie nyoni. Na niko turuta. Na nikiru turoria delie turute. Turoria wea delita tuere turute. Haha. Mi ati yawe kaga. Turie nyoni na niko turuta. Iye ni. Akiri si turorio mode. Nyoni turute. Deli turute. Mi ati yawe kaga. Dutuka nagana nyoni siyore. Tiriri. Lugu toko lituwa ne nyoni. Nyoni si ya turuta. No do aberi ra turuta dari niki ti adu the ofati ko indani nao 2019 gudura fatara mudu wo ne acha maji ona sa uruti riyo maguta ri atakiri adu the mamure hiri heo na mare ko mugete adu ge gai akihutia goro ciao makure hiri heo no ku adu mamu men in fact mare ko mugete tiri agi dogo genagia mono igo ge tiri ri kure na adu matigiro hau metura bo makers mi ningithi no muturu wa mudu ni kure tura bo makers na matiagaga I mean urenda kugate na riya tubanga nginya magongona aha kwa andu tu agu congratulate na message matirafatara guka kaka Judas siro wakunyaneire Jesu ariku nari musamanio ini kwa jari pressure muigi wake gena na wako in fact mara ko mogite abiria ke mokisi ke munya na kumunya kwa ndako moko kwa mokunyanira ni kuri arata tareke gurie ki urie ki huthu murata bune na muno wa Daudi ore ware mo mutari etagwa Ahithofel no hederia Absalom okirire Daudi Ahithofel au mire mwana wa Daudi agithie mwana wa Absalom na kiajia gutara Absalom uria kuraga Daudi tande kuri arata ku mothe bya kumehuga magenyitana na thu makuhure uthire ona umuthi andu aria maijagwa kamaijagwa nea dogiyo ni mundu takwe varuthi taru mundu ta ginya kuri ikaraga ri angikuya atia tikuna so nigetha we yuwa ri mucie mundu ke fujano ginya koro he na andu makui makwiranira wiha ona Jesu nigetha bu ri kate diri ni mundu moi delire etagithia na nyoni ciothe na nseke kwa loiga parodhi nye kuikera tade ati kuri arata amwe mage plot ginya uri ukuragwo ona arata ingi umuthiri akio mafutithetie andu ingi mawira ukona mundu stadu ni anda haria uri ande kuri agathia kona munene akira na uri wi muru muno ugafutu ni andu uri mehakwe muno na 2019 menya arata akunea tado tiara to dio fatie dinakuro mamene no ni kona divine separation umenye niega na ni ano ku ona muthomaga kanithomwe no matifatie kwa intercessors yaku tado kuri ando farothi ungira mafata maku umone Facebook dikito hare no ego kura ne deli utwarane na deli na deli ri itwaranaga na deli iria ingi ditoranaga na nyamu oguo itoranaga na deli iria ingi na no wega gukurana hau atu wabere umenye murata ni uriku yes no ucogwo ni gutorana nake na agirwo gukinya yes ti othe maguo ni gukinya hari hari agatu he handu hari kinyaga kamwe rugama hau kenjuke yes matigukira hau ona gukiria ni maingira na ruginyeti emu ni ciao ate awu na ngiona pini dai na ru ni ubesho no gukuria ucio no hede mu ukona ni urire ona kire uyu kuna gichati aruta bia shiga nona tuguthei turie ri no ni nduka ngothe muno lego we oye bia ni utue no andega niguo ngwe ecithie twate gwo hamwe no ni wa wabanga no gakomenya murata waku ri ni ndirikana ni ni nyoni ingi oko dai na handeri by the way hede ria mere avire ari ndo ni murekania kugia mwana na akigia ndari
madeku mogit atenyarire bururi wa irima ino wa Judea kuri Elizabeth ikaraga tando Elizabeth ri onake eri ro muraika Elizabeth ri onake ena takire we nakio ena nda kogwo amenya uri ena nda nake ni agenda agitengera kinyitana na mundu ina takire akuwete tando twa ina itofuti ko injini ya tiriri nie kiria ndi nakio ri no kuwete takio aiko mundu ri we injiniti nake ri ndari na takire akuwete ri nduramufatara urafatara mundu ri we na takire akuwete na nikiro na meri athire kwa Elizabeth tando nake ni akuwete takire akuwete ri na magithania ri kana gakiruga tando ni ufati ukonekti na moratore munake hey ogigo ndura konekti ri yoguo na thamiri ya mundu ndehanagia mundu haha nderuta na hwa level inya cia thamiri o level iria thamiri ithiaga na he level thamiri ingithire thuka yage ukumenyithia maundu no thamiri ya mundu tumitaga na ina voice ni kuigwithagia no ndionera kuigwithia tige guthina murata fulani ri nio mwendete no tiga utindu kimuhura thimu thi hari uguthiaga mutare nake he mundu ngithie nake uthirire hau ukuonaga wira wage tando nioneka akiri murata mugithi nginya farafara muhuru na ndumwe kuhuru ni andu maragia kaingania thukire o tu ni mundu ucio makona nake yeni ma conclude we no athukire so no wega gukura na deri ndithiaga na nyoni ciothe ko tura vudithio ni nyoni ri eh nyoni ni sifati goto fudithia so na frodi tado tu na mundu 22 ri no ucio ni undu wa mbere ri ucio ni umwe mundu 22 tena modo twa ditu na ucio no umwe tu na ni ngwenda tu kwaria modo mere tano ni enda kurikarikira kaundu wa kangi undu ngi wa kere wa ndari ri ndari aga kindu gikuo ndari aga kindu kimoyo kindu tando kire rare ari nikio kimiteithagia kumbuka aeti ya ndari ni yo meheaga hinya kumbuka kugu ingire kindu gikuo ndingi hota kumbuka ndingi hota guthia handu wanene na umuthi to kumenya tu arata kunea ni kumenya niki uraria kiro hori tirio ciothe jitikiria forothe jigo ona ti morutani mothe abatiĩ kuoya tondũ ndũngĩrwo haha atĩ nyua maguta no nyua maguta tondũ tũbatiĩ kũgeirwo nĩ bibilia na icirũme bibilia tũrĩte tũnyua maguta ũranyua maguta kĩ so as long as bibilia ndĩtwĩrĩte atĩ tarĩu onaigua ngĩrũ mera maũndũ meke maũndũ matarĩ thĩinĩ wa bibilia ũngĩ mũndũ ũrakũrĩithia kĩndũ ũtabatiĩ kũrĩa kĩndũ gĩtarĩ muoyo kĩndũ kĩu tigana nakĩo tondũ ũbatiĩ kũrĩa kĩndũ kĩ muoyo ona harĩa kĩũngĩ nĩ wathiĩ ndũbatiĩ kwĩrwo nĩ mũnabii wĩ kĩũndũ ũtakiugo-inĩ tondũ hau nĩho andũ aingĩ morĩirie ũgwĩka ũtoĩ kiugo nĩ ũgwĩka braindĩ ũkũrĩithio kĩndũ kĩũru na nĩkĩo in fact mandĩko mangĩ nĩ mũgĩte atĩrĩrĩ na nĩ tũrĩmarikĩra mũno tokinya hau atĩ inyuĩ arĩithia akwa rĩ mũkinyangaga maĩ na magũrũ na maĩ macio mokinyanga na magũrũ rĩ mũkanyuithia ng'ondu ciakwa maĩ macio tondũ nĩ kũrĩ andũ marĩithagia andũ arĩa angĩ kĩndũ gĩtabatiĩ na ũmũthĩ ũyũ kĩndũ gĩtabatiĩ kũmenya nderi ndĩrĩaga kĩndũ gĩothe gĩtangĩrehe muoyo thĩinĩ waku kĩndũ gĩothe gĩtangĩgwĩkĩra hinya rĩ ndũbatiĩ gũtindane nakĩo mũkristiano wothe na mũndũ ũĩ ngai ti indo ciothe nginya abatiĩ kwĩrorera ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ na andũ mohetwo nginya na pornographies kũrĩ matũrĩte masaiti-inĩ icio na nĩ onoku merorire mbica-inĩ iria ũrarĩa kĩndũ gĩkuo ũmũthĩ ũyũ nĩ andũ igana maingĩte lesbianism ũmũthĩ nĩ andũ igana maingĩte gays na nĩ kĩ nĩ mũndũ mathire handũ makĩrĩanĩra kĩmũingĩria thĩinĩ wa maũndũ macio mothe na ũmũthĩ ũyũ tũbatiĩ ku understand ndĩri ndĩrĩaga kĩndũ gĩkuo ĩrĩaga kĩndũ kĩmuoyo nĩgetha gĩkamĩteithia kũmbũka tondũ kĩrĩa ũrarĩa kiugo kĩrĩa ũraheo rĩ kiugo kĩu nĩ gĩa bata mũno nĩ gĩgũteithia 2019 gũthiĩ na mbere nĩ gĩgũteithia kũgĩa hinya wa mahoya no ĩkorwo ndũrarĩa kĩndũ kĩega tũngĩra mũthikĩrĩria rute wũira wa ndeto icio tũraria tarĩu mũndũ ndĩrona akĩnyandĩkĩra haha gwa 2:15 nĩ niĩ marĩa nyonetio nĩ andũ ndeciragia nĩ arata no niĩ na ngai wakwa tũĩ good topic indeed long live kigosho gure do mufarodi ti mundu wothe fati gukugirira moko ndukana thi hada tondu hara hoya niro utengere kuigirirwo ati tondu wina mathina uthi ukungite kafau ikana na macio maku foro ni ti mothe atiriri ndukana hiuhe kuigirira mundu moko ndukana nyitanire we hia wake tondu kirikaniro kiria gikoro ri kuiganirira moko ri kuiganirira moko ri gwateithagio kuhitukia mehia in fact mothe jiri ai aigagira gatorome moko mutwe nigetha kugena transfer of sins na no kore umuthi in fact have a siegenagia mono yugete atiriri nake musa
akigirira Joshua moko akithia na roho wa uge kuna ni agikorwo mugire akigia na roho wa uge ni kuri na andu magikuigira moko uge na roho wa uge onyuaga kiu kiocio wa kuigira moko yes na ti mundu wothe taunira na tenera hoera andu ndiriuga ati ndungihoera uguo tondu na kihoera andu nago na makigwa no ti mundu wothe taunira na kihoera andu makagwa uri tengeraga kuhoere uguo ndana ihe by the way forodi uguo ti ku kurehaga kiama ndema ahu jama ta kona tenera hoera ni ndi na uru na ni ndi na uru na kugwa tandu na ndana hoera andu makagwa no kugwa ti ku kiama na forodi gakoro o kugwa na winoko wi murwaru rugama Ale mwone kukwa tu Urake ufata wako waneki Aiko ugu gara gara haha Narafu wa gara gara haha Uino keba do maraho marema uko gia mareho Urake gara gara neki Usono kebele ado uke gara gara Na hebeo daimu no siya tigu hau Tadu kia mage tirige kaga kano waruga makana na wago kiriganaga nidi na wetikio hi no muthio ni turarithio maundu ta ndurathio kwero ga vas frane ga vas kamwetu ni mundu ringi na tathomete bible athio kwega vas kamwetu no athio kugira ga arwa mna hau tiga o ginya hau ni urarega na roho wa kiria hau ke anda ni ukwaria ma ni ugutuma point yako yaga kugira uria ndirenda niguo kogwo he tulerwa tiriri uri inyoni Nana iko moruta. Kugwo turoria nyoni. Eh. Niki tufatie kuria deri. Deriga turate ufatie kuria kindu gyothe kirarehe moyo. Kana ni mundu urarehe moyo thini waku no akuhe kigo. Na material mararehe moyo. Kindu urona ni kiragwikira hinya. No kindu ona gwatanira urathie kona gwatanira ni gukunini na kunina. Utakio hereirwo hau. Ndume gwatanira yo. No thi no na uri mo than mo than ni atia. Tando o muthio kiria kiratunina. Nikea turaria na nikio deri dereaga kindu gikuo acha digiria kindu gikuo so odo abere tureruto wa deri tuona deri dio bokaga na deri na nyomi ciothe ikoranaga na deri ingi odo akero wa deri ri dereaga kindu gikuo iria kindu kimoyo kugo kindu giothe ri na nikio nikenagio ni andu abelia a kristiano abelia kiria faulu arutanaga ri mathia magathoma bibilia makaro kana maundu macio ri mararutano ni mama tando ona ni ndathoma haha ri likira bibilia so thiriria iugo keva si ararutana ni ma ugo ko uikirikaniro ehe ni ugo thi handu uigue uthikire ria ai aha ona badu taru no waire no muhujo uri nyeki uri Ya ngogo lomera handu toy. Oige ni aliruo. Ha. Because lack of kokwaka kokuthomera bibilia ni kugutumiti andu ingi mahingicu. Taru ndungithoma made kugetiri Ezekiel aliruo. No no ekeria mekaga. Okwirwa atiriri. Tathu thiuthoma Genesis. Ngomera ngani ane lithirio nyaki. Riu ndana kwira niha. Tugaga atiriri. Vasio the nigethe taurwo ri. No ginyo githoma hau rugongo yathiaga atia. Ndungiwa atiriri na Nebuchadnezzar ni athire githa kenya kirithio nyaki. Ona no acha. Bigenda nya haure he uri hathiete na ndungithi uge atiriri tando Isaia he hindi iru ni ngai ati arute nguci yake athiruke miaka itatu Jerusalem wenjaga akirathaga to no thio thome vacio thirukage guku Nairobi wenjaga ati ukirathaga tugukirigwo ni ati ureka na tugukoya tugutore mathare ni tando tukuona nduramenya tando roho wa ngai ni wa mubango ndungikirio maundu mangi uroguo tondu ngithio wiro kindu fulani tando no thomero ni wega a kristiano tuthome bible nigetha tutige kuhingicwo twi matuko ma kurigiriria na matuko ma kurigiriria kwina morutani mataumanite na kwi ngai na morutani macio mena thina muinge kuri andu na ni ugatuma kurane na tumamenye na tumamenya ri maundu mangi matigutugia andu ria mainaga ri Gohoka, deli noe muhe, noe tumi otunge rubaru waka munu. Eee. Eee, aduwari ya matu gaga nyebo. Eee. Tugana deli wone. Pukere kia, ya tuwa ditu ule. Eee. Isi wakire nyebo ta inya. Yes. Nyebo ta inya, tado wa siga nona ne, ruipo, siga nona ifugo. Eee. Kinya siya hau. Ikarathi. Ikarathi. Gohoka na ilia mesiri wa hudhere kiugode. Eee. Hudhere ya deli yoto weru. Eee. Bas. Na, uko uwele, kiri ya toko ya 2019. Eee. Negi ya fata munu. Kindu giothe gitangirehe moyo kindu giothe gikuo kindu giothe umuthe forothe difati ukuhunjiria nguhingizania na andu anyu
tando ijiri no ne athayo na baki gukuonia ma tareke gothike he mutumire gete kugora kinjira ati arare kanithaini mona na ngai arari ati muthurire mena ke miake 15 ti muthuri wa kirikaniro ndajira ati riri serious speaking ni atikire mukona mundu miake 15 na ati ti waku ati akiro ume ati ti wa kirikaniro e ungi serious ero na tuki ona tuki ugagare so kugu kiri orari akina fata tando deli deliaga kindu gikuo heno ndogi goda ando matikariganirwo undu wa fata muno delire maitho mayo makoragwo na tucicio tutatu deli maitho mayo makoragwo na tucicio tutatu gacicio ka mbere ri ni toreko ithe ndona tinted garis kona tinted na ubu niguo deli maitho mayo makoma hana hena gacicio ka mbere maitho mayo ri no gukinya kahinda hindi ri roboka iroreteri wa fio ri irutaga gacicio kau yes irutaga gacicio kau tare karens ri ikahumbira maitho kogwo ni kuhota kurorario wa direct uri anyoni ici ngeitage hota gwika tando karens kau ri ni karateithia ndigacinwo ni riwa ikahota guthie kuria ingeitage thie ni tando ina kwirigiriria ndigacinwo ni riwa kogwo ena karens ga kwirigiriria riwa bitigasine maitho mayo na nigethe hote guthiguru muno kumbuka hariri ngitombukaga kauneka cicio kamwe hega cicio kangi ingiona kundu kwina rufiri na hena mahuti mangiingira maitho irutaga cicio hega cicio ga kuhumbira giko itikaingira maitho giko itikaingira kugwa kugegiaro kungu cicio kau icomoraga gakaingira haria nigetha oride giko gioka ri cicio karega kagiririria giko gitigahumbe maitho na nigetha ona gikoo ni guthia kuona kindu ri ndikahingicwo ni giko koguo giko kingi gitingiingira tondu ndari icomoraga karega kurigiria giko gitikaingire maitho gacicio kau kangi ri ni telescopic ni gakuhota kumagnify kana kwaramia kindu gikoo nirenda kuona tuge ni gathungura ke ta maili imwe iguru irutaga tu gacicio kau ikahota kuona wega tondu gacicio kau ri kahota kurehe kindu hakuhi ikahota na nikionaga kindu kiharaihu muno na tokinyo ni tugucuthiria yona nginya ha ikahota kuona kindu kiharaihu muno nikio tondu gacicio kare ari gateithagia kindu na kiharaihu gikoneka kihakuhi tondu heina gacicio ga kugucia kindu kiharaihu gikoneka kihakuhi noguo niguo mu Kristiano ufati kurohana tucicio tutatu nigetha muturire wake ri muonere wake ukahingicwo number 1 ri kwina maundu maingi muno thiini wa thi kwina mahuti maingi muno thiini wa thi kwina maundu maingi mangithukia kioneki kia mundu kwina maundu maingi mangithukia nginya family ya mundu no wina gacicio gaka ri ndugwitikiria maundu ma thi makuingire ndukwaria ta andu a thi ndukwanjia gwikira ta uria andu a thi marekira ona maundu mangiri bikinyoka gitao tando mahuti mangi matiringira maitho maku tando wina gacicio karagitira mahuti wina gacicio karagitira giko ndo ndogukuana toria ndorege makuanaga ndogukona rumena ndokwa kuhanira toria ndoge matohanagira we munyewe ri ona ndokwanjia guthie kundu kona kuruta ndo ndona mathiaga niki tando giko kiu gitiringira maithoini maku tando hena gacicio ga kugitira giko gitiga kuingire na mo Kristiano wothe ni ndamuhoera ngai aroko hega cicio gaka atike na deli ike na deli ngani kyo toro turute nayo turakirwo haria twirute turie ndarie twire nyoni ino ni afata we ni afata ni afata mono gwa ni tando umuthi ri maundu mangi magiko mago kaguthukia kioneki giaku ringi ni biashara urenda kuiga na mundu ngitua karekereria rufiri ruke ruthukia kioneki kiria magajogora ona mwamwona giko ta kiu gitirie kuingiraga tondu gioka kiario ri uri comoraga gacicio karia gakahumbira ritho riaku kioneki giaku ri gikaga kunyitwo ni andu aria na ari koro ndu aria maratuthikiriria tucicio twanjia gucomoka aiko hena andu megukuhariria giko aiko saitani hena mundu ekwenda guthukia kioneki giaku ndekuhota ni tandu maitho maku menaga cicio gakugiria giko kiria na toro uguo
ona kindu kihaihu ri ugakiona gakihaha tando hena gacicio gakugucia kindu kiharaihu ukahota kuona wega na ngai aro tuteithia tuoni ati tutitiganairio tando ni kuri andu magira mathinine faruthi makona ngai ta matiganairio no ngai aro tuteithia tumuone wega tumenyete ndari atiga andu ake atuiriire ari hamwe na ithuwe ona maundu mari tuhona mbara cia hana ati ngai hamwe na ithuwe tando hena gacicio karatonia maundu wega ona meharaihu tukamona mehaha ngai ugete ni agututwara America ona tuthiete America gacicio garakuonia Amerika ĩrĩ o haha na no ũrĩ thiĩ karakĩgucia maũndũ karakuonia maũndũ wega na to ũguo gacicio kangĩ gatatũ gateithagia gũthiĩ kũrĩa andũ arĩa angĩ matarathiĩ gateithagia kwambata tondũ gacicio gaka gateithagia ritho nĩgetha nderi yarora riũa ndĩgacinwo nĩ riũa rĩ ĩhotaga kwambata igũrũ kũrĩa nyoni iria ingĩ itangĩambata tondũ nĩ kũrĩ gacicio gateithagia nderi gũkinya kũrĩa ingĩ itangĩkinya na nĩ ihoya rĩakwa tondũ nĩ itinĩ ũratũthikĩrĩria nĩ tondũ wa gacicio gaka kũrĩ andũ arĩa angĩ matangĩtũrĩkania wĩna gacicio gaka ũrĩtũrĩkanagia kũu harĩa andũ arĩa angĩ matangĩkinya ũgakinya tondũ hena gacicio kana gũteithia kũingĩra kũrĩa mataraingĩra kwambata kũrĩa maretigĩra ũtagĩkĩmakio nĩ moritũ ona riũa rĩrĩ rĩcinanaga rĩ rĩtangĩgũcina rĩa gũcina rĩ hakĩrĩ na gacicio karakũgitĩra moritũ mothe ũrĩa ambataga kwambata Okay, na sisi wakaga uteithia. Oiga biashara ekabata. Ndio makoiga ni uchavi oyo. Oli. Ni uthire kuria. Ni athire kuria. Kumbe ni gacicio gaka. Ni gacicio gaka. Kara guteithia morito mokare matira gukinyira ga kugitira. Gatuma wa bate. Ginya kuria. He na gacicio. Gaka gateithagia. Kugu. Forodi tonete moro matatu ginya hau. Kuu tutigeti ikumi na kenda nĩ ikumi na kenda na ndĩreciria macio tũgũthiĩ tũkĩmakabaga o kahora o kahora o kahora o kahora sata nĩ tũrĩ o haha tũrĩ o haha na mbere no nginya tũkarĩrie na mangĩtũrikĩre makĩria atĩ barũthi ũcio mũtungatĩri nĩ arera anyongerera ũndũ mũritũ ategwo rĩrĩ Grace Kubagule Kiseria barũthi mũrĩega na pasta kĩhiko gĩakwa gĩathirire nĩ mũrata wakwa one one wodo atoma message kihiko gya kwa giathirie ni murata wakwa hakuhi I barothi ngwire ri ka mudoro atunyire Samson mutumia no na the best man so kiuria tando mariko mugita fatha igiro wa Samson yakinegera best man ri best man ya regira kurega niki na ri na wake tando ndunge best utakire mutumia wake ari kunigetha itikire uyu kuri na ndo metagira biashara ya kumameyoe na matinge maka hari oguthie Gai, agatomba tuikirie tugicokereria tuthie mbere-ini ya Gai. Niguo. Na mahoya tuni na thaigire tigetie ndagika ithathatu. Kuria Facebook tui kuri go farothi wa thayu page na no share video. Ta imagine korwo mundu ucio hiyo tarahota guthikiria kigocero cinyo no mbere kinyo ni ndumereri yo. Ukorwo rathimite ngoro cia andu ingi. Share video kuri guo thio ngihota na getha kigo kiu gihota gukinyirira andu ingi. Etego Reverend Ruth wa Moyo. Dira kama higa maine. Kugosha. Ariu dina mihomo. Ndugito kinyuria thaa igiri tigairi ndagika ithatu mitambo-ini yaku ya kigoco tuina Pastor Kefas kuma kuria CCI Dadora. Kiugo no wakiu ati ti arata othe wendete maguo nĩ gũkuhĩrĩria. No makwende mekũraihu. Ĩĩ na mũikaranie wega. Na makũhagage. Ĩĩ. Ebu ndũruga atĩrĩrĩ, barũthi ĩra pasta ahe noti icio. So bafu turaciruta na hacio the neterere nike tugire mundu we karamu na karata Saturday tuti hota wika to ina buru na karata nike tatu kuri wa AK stationers riga ati uri abataga tari guikuruka ura ikuruka wina gacukau wona mundu wa batita tari uri ngikuruka tari ikuruka ikuruka Mwuru kwa mwudu wa dhia nyue, nuhuri ya batago guu. Kwa kiwari mitapo ini, na adumirio ni ya hinya muno. Hali ya mwena wa kikuyu, kule JK Stationers. Hii, udono wa huti ya doi. Na adumirio roka haha, ti nini. Mudoge tushukere vahasisho, uhorosho ni mwaka muno. Furuthi ni maodo mako madhu kirio ni ya do, mustere my nearest friend, but tell pastor, I'm now finding my best friend. Yes, yes, yes. Dalili ya nanyo nisi ya do. Hei, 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 h
I first blessed by the word ushitagwo mudugito Stephen Maina na dugindiro na makiruta mawira iri wondo ni maretikira kuhinguka na kuga nie mathina maria ndina mo marehetwo ni murata eh no gakora ni arata kwa jari uhete gitiwa gitikia mbere uriuga ngania ngania murata wa ngania mwanda gukinyira ngania huthira ngania ucio riu ngania ucio ucio hatali kwa ni akiririe murata reta fatibo eh tu fiete ndage ke bota igiri ya de ajira le ndo go ya ndiga tuli ki horo yo na ni horo mwega na ni ki urare maguthire guthira to kaigwa mathata manyi ha muno no kai no mwega ngai no mutu eh na ndukariga ni no muthikiria tukihoyo ndo yo yes deri te fiega na nyoni si te fiega na deri na deri deri ya kindu giku yes na deri maitho mayo meto sisi otatatu yes ngago teithia mahuti matigoke ngago teithia kindu kiharage gukahakuhi na ngago teithia kumbuka iguru hariri ngita ngikinya yes modo masi matatu kihoya ri tikiria ngai akuhia rata aria magereire yes ngago futani na modo maria matari moyo na to sisi ototu ri tuonekane theini yes ndugitikiria ngai gutukihoya theini wa rutwa Jesu Kristo yes ketohoi mwatha ni turagutea ni tando wega waku ni tando uhotani waku wa turathini wa Ayubu 12 muhari wa mugwanja turie nyoni na ni guturuta na ni gutwira na nikio deri ni ratutara na ni ratunie maundu maria tubatie kumenya ati ni kuri andu tubatie kuindania nao mwathani na tuteithie 2019 andu tubatie kuindania mutha makigwitigithukania nao tuhe arata aria mabatie tunjithinie na andu matugituteithia biashara-ini mwathani muthikiriria uyu mutha makiurathikiriria ndamuhoera alatare ukoro nao matikumuthukiria muturire matikumuthukiria nyumba matikumuthukiria kigongona thainie wari twa Jesu Kristo arokura na dalili inge manyitane na dalili arokura na ndore mena takiria kuwite tandu mutha makiwe mwega tutaithie mwathani na mundu wothe urathikiriria maundu mothe makuri tutikumari aringe kundu tona heo kindu gikuo kindu kundu tona nyuthio kindu gikuo mwathani tuetigithukani na maundu macio mothe twa declare turirega kindu kimoyo 2019 mwathani na nitohoya tucicio tututatu mwathani tukoro tukio kana thini wa miturire itu ni wega tando gutwenda na guturuta uhoro wa ndari andu othe mwathani reke merute na ndari tau ni raturuta na ni ratuonia thini wa ritwa Jesu Kristo hoya ona twetikia amen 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 hi leuri niguo thank you ni guturuta niguo tondu ndiona ndu ngimakiga faruthi riu point icio riu nie ndakurera igithira riu nie ndirabatara njikirirwa eka wega I ikure go faruthi wa thy page yes. Twina live video ni ukumikora hau gutire mundu ukweheria niguo muthikiriria kahoro tari na ihenya na ni njui ni ukugaya maingi nima riu ri ni njui ona kanitha tu ndana gicera kanitha ni ngui wita murutani wa kiugo niguo ndanoka kuria CCI Dora yes na no ndi ukoringi ndo gya nigetha kirutwo ri eguka tukoro go hari adadora first two yes immediate ro akira adadora soka dariri hashtag yetago junction ya cinema kana gestan yes o hau kuma farafara ni 20 meters yuko na kanitha munene ro akirwo hau na hena bizane ne yako na mutumia yes to hau ogoitwo na hau ona pastor kevasiri na fanse karajari ifisa kiukene ne kihauri kanitha we hau CCI adadora CCI adadora right do kewi go kiuke ya gai yeni na bana aba kwa na dimo ni 0726 511792 0726 yes 511792 right leke iturutwo ni deri deri yani nyoni ni yoguturuta nyoni ni yoguturuta tukuruteka tondu riri kuligana uri watuthomithio muthiri no turegire kurutwo ni deri niguo rucio ri mhm ni jo ikwina kaudo ah rucio